Ari thitu kio ikuri kiria thambo iriaga kuguo na maundu maria mekikaga thirikari-ini ri na mwananchi marakuruhana na mwananchi uhoro wa ungumania uria ungi manage na maundu ta macio riu mbeca cirarogotwo cia housing uria cingi manage na cirute wira riu ngugiciria ndiagite o kaundu menyete tondu kwina maundu maingi ndona matari na management njega na ngwiciria ni tugukinya tukimariria ni tondu kuri na ndeto irete wari mwari na no twende gukorwo twikimenya niki kirathie na mbere. Thank you na karibu sana ringi after that long time. Thank you ni tondu wa gukorwo gicokereria ni thayo na ngatho kwi mwathani tondu wa gukuhonia kuhonia karari o kahinda karitu no Ngai ni ahonokirie handu we hatari hari hatika-ini riu gugicokerera na ngakiona ni ndirahota gucokereria maundu makwa ri ithi tugukira mwene nyaga athie na mbere na gutugitira na gutumenyerera arogathwo muno. Thank you. Ni thini wa ngatheti ya People Daily twina Kamemeano tutirithania mwe kwa imwe ikinya gwa ikinya na nigetha tukorwo tugithie na mbere na gukimurika maria mekereirwo uritu thini wa ikereka riri ria NJUKI MUHUNGA IRUA tukiambiriria ni twambiririe na ici cia kuria bunge ya bururi ni tondu muthenya wa ira gwigwakana mwaki kidogo ni tondu ni kurari na njikaikanio turerwo ni uhoro wigie ngui irakiri kuria thini wa bunge ya bururi Sabina Chege erwo ati nowe guthie na mbere na gukorwo agikarira giturwa kia minority thini wa karatathi kana bashigana karatathi kana baithatu ndeto ino ni tabuketio na njira ndaya muno makiria cia kiria kiragithire na mbere kuria thini wa bunge ya bururi undu uria uragitumire speaker Wetangula Mutha Moses Wetangula gukorwo akiamba kurugamia gikaro kwa ndagika 20 uguo na nigetha gukorwo gukigia na thayo gutiraikaraga ni tondu mwaho wa ODM kana a section of ODM MPs ni marakorirwo magikirakara muno makiria thutha wa Sabina gukorwo nowe kana gukorwo akirwo no guthie na mbere na kunyitirira giturwa kia minority hwepa. Gwiciria tondu ngatheti ni ciandikaga no wega tugakorwo na ritho ria gatatu kana kugeria kumurika hasa maundu maria marathie na mbere ni tui mundu gwitwo Sabina Chege na kanini kega ni andu ma supportira Azimio na njira nene na no kio magitwikire akuheo ite icio Sabina agikiheo giti kia minority na ke mundu gwitwo kanini agitumwo kuria kundu gwitwo bunge ya IRUA na thutha ucio makiruga ndaraca iyo na makirikia kwiyukia ite icio ni tuonire magitwika ni makuthie mwena uria wa minority tondu Azimio niyo yakire na bunge aria majority na no in fact iticenjagia ungitara abunge aria mathire githurano me mwena wa Azimio na magishinda na aria mathire mwena wa githurano me mwena wa Kenya Kwanza aria mayukirie kana Azimio ni yayukirie ite nyingi muno no ni gwagicokire gukigia andu maguthama kuma Azimio magithi Kenya Kwanza mundu gwitwo speaker wa bunge ya bururi ni undu wa ugi wake kana kwaga ugi iria tugaga either in his wisdom or lack of it ni akiugire andu ya magwitwo Kenya Kwanza ni waingi na gugikinya uguo koguo ndaraca magikiruga na makiyukia ite icio na makiyukia ite cia minority tuikarakarite tukiona andu marenda kuma guthi gu support thirikari na ningukwira gitumi tondu ndirari thirikari-ini iyo nawe niyo ni ndia support thirikari ino irikuo na tio ndavutagira ni ndavutagira mwena uria ungi wa Azimio no twathie githurano na ndokire haha nawe ni waiguire ngihana ngegemea miario ya mwena wa thirikari tondu ndirenda andu manyite ndeto ici wega na mamenye niki kiraria kiria kingi ni twageririe muno na gukorwo twi public service mundu kana andu aria marutaga wira gwa thirikari masupportaga thirikari iria iri ku muthenya uriku ucio thirikari iria iri giti-ini wanaigua kindu gitagwo AGIP ni in government in power koguo no wega ona ngikorwo ura supportaga thirikari mwena uria ri ura supportaga murengo mwa wa siasa na mwena ucio nduna cinda ri thirikari iria iguka ri mukageria kumisupport nigetha bururi ugiki atia uthie na mbere guti mundu endaga bururi ukigwa bururi ungigwa ugwaga kuri ithuothe nikio wonire andu amwe magithi mwena ucio na kwanja andu aria maratungataga thirikari
no kugeria gukorwo tugi support thirikari nigetha ikihote guthie gutwarithia mitaratara na mbere no ni tuonete thirikari kana ni kuri andu monire thirikari ino ndiri na goodwill ndirenda ona gusupportwo nginya ni andu aria marari mwena uria ungi na nikio manjirie kwagagia andu aria marari mwena uria ungi kwanja Azimio maundu maria marathie na mbere tondu Sabina na Kanini ni mathire mwena ucio ri ngwenda gukwira u na ukururire na ndemwa nene na karamu karoneka wega makirikia guthaka mithako eno marenda guthaka ri ria mwisho no makarekio ni mwena wa Kenya Kwanza tondu nie ni nyonete uguo ngukwira kwanja directors aria marari kana aria mari thirikari ino amakoria magisabu ni twageririe muno gu support thirikari ino no wakura ndatunganaga na wandugu mwageria kuma support na mwamateithie mwamakinyia handu ri maracoka magaikia andu nja na muno twarikanira na tukiuga atiriri tuyaragia ndeto ceraruku no tugatetera muno gitaru giki gitu tondu ni wandu ucio maratuthikiriria kiria andu kana thirikari ino ireka irageria kwagagia andu a Central ungirora mithako eno yothe na giciasa na maundu maria no rugari ona yeri Sabina na Kanini ni andu akuma guku Central gwiciria kiria kurathie na mbere ri ni gitaru giki gitu kirageria gu keep busy na nigetha attention mutige kwandiriria maundu maria mangimuhinyiriria riu ni ukurikana hena undu wa one man one vote one shilling maundu macio mokaga no kiria turekwo kana kiria nyumba eno itu irekwo ni ku divert attention nigetha mutige kwandiriria maundu maria mari manyu na maria mari mabata no mwisho ri ni tugatigwo tukiurania uya wakwa niki tondu mwarikia kuruwa miaka 5 iguthira mutari muramenya nyingi direction ni iriko no cio niguo nduria urathie na mbere koguo maundu maya ngani kuraruirwo kura macio mothe ni iria twitaga minyonyo undu uria uriho ni ati ni gikuyu kiragayukanio na ni gikuyu kirageria kuruithio aya na ni tugukuru tugithi na mbere kurumanira na ndeto ino ni ndeto tuiguthie na mbere na gukia mwerekera mweru oro muthenya tugithi na mbere ndeto ikarudikana baitha thatu ni taririo wega muno makiria kiria kiraria kiria kingi kule bunge ya bururi amariga utire hindi thirikari ingikihura mucarica nginya mwena wa mungethaniro mundu agithie thirikari ni agithia karia mwena wa thirikari iyo tugukire na indo iria nyingi okay tukiriro hau no wega ngomenyithie ndina ciringi 300 nayo kirie mwena uyu na njira ya kugeria munyeka waku kwitukira pesa pay bill number 570 3131 akautire mwariga kiugo jaza ikira 79 nigetha wihotanire 300 ni kwitukira 570 3131 akautire mwariga kiugo jaza ikira 79 nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotanira ciringi 300 tukinikiriria thiini wa ikereka riri ria thai mwecia rucini uguo ndagika 30 ciukite wa ukorwo ukinukana kimanjika giaku kia 300 tamerithĩtie tugaga ndatigaga kuhanda na uguo ageria munyaka waku aya tugicokereria haka bameano hena andu reke hene ndumiriri haha ni tondu macembe kigwiraga ni andu batabura makinia meano na ndinona kanya ga kumageithia ona nio makoragwo matunyitiriire Jackson ajirire nyambe ajiri kwa nyambe mothe ndinahoera Jackson mucira nikio gito okay siro kubwa seeds no wega ni tondu ranjira he thabari mathiete mena sabiki wao Monica Mams Winnie ati good morning Maina twina sabiki witu Monica Mams Winnie ni matigitwo ni mami wao hana wabui wa weru wa Karano thutha wa mutino wa barabara gera muhethayo na mathie kumuhurukia kuria miguta githunguri nia miguta Catholic Church thank you bro makiria mugena thabari njega mugithi kuria githunguri na mukigie na igongona yiro ni tha cia mwathani thank you muno makiria ati kuria Maina geithika Naivasha ne twara huka wega na ngwara horore team Naivasha Shiro kubwa seeds ndungwa Montana Resort Teacher Dan kama ukanyi David Touch Kinyozi Kefa Kinyozi Eric Batika Vigi the cowgirl na Kiaiwa Naivasha na Jerira Kafameano pole sana kuma kuri murugeto engineer Tash wa Naivasha
ndamukira na ngiuge no wega mwathani atuhonia tukauga turi ahonu kabisa riu ni honete no mwiri no rathi na mbere na kugia hinya. Thank you gathathi ndugaikare haraihu nako. Aya Martin Karuga kagwathe arjari mwarahurire bare ya Mara me kagwathe kahumbu Murang'a county batongoretio ni baba wa bro wa Mara na mutumi wake Sofia na twana twake. Thank you muno makiria na mundu gwetwo Jari Beba aroiga kuria Nyeri town. Thank you muno makiria Jari Beba. Thank you. Rekeru nyambe thiru njoke gatheti ni cege gumathoma tukiruga ithali uringi na kairitu gwetwo nonsense na tuliro ugarata dikana namba 6 ate moko maito ne matheru muno how horo wigie gukumio ya cukari yene arugamiriri akuria gwa Kebs kana ni Kebs boss aruga hatirire akana muna wa Kebs muthenya waira ni urakorirwo ugicokereria mahitia makura gwa cukari mwena wa andu megwitwo KRA niyo metagwo tax collector maroigiri atiriri ati cukari ucio ugithie thiini wa market kana ukiuma thiini wa rigiro ria urakigitwo uthi ukenderia nduri ona gutuka twera tani 52 na igiri ni igendie kunyitwo hari tani ni magana matatu over 300 bad sugar from over 300 outlets across the country. Muroiga hatiriri miano ati cukari ucio kiura wale rungu ruo rugamiriri wa KRA na uguo o matiagiriirwo gukorwo makiuria oro na kimwe na ni ukiririkana ni makorirwo magikirugamio wira na thaa ici ni makoretwo makigomirwo ni macira kuri igoti-ini ta mundu gwitwo njira-ini ni akorirwo akionio mucii ni tondu wa kuragwo cukari uyu no retwerirwo ni mihuko ki 20,000 wani mihuko 20,000 na ni cukari muingi muno na ni cukari wina giko ta riu no gwiciria ndoi no gutema ndiratema na riu njugire ndire conflicted heanaga ndeto uria cire gwiciria ni wonete cukari wa Mumias wina maratathi ma Mumias nduka-ini na ni muingi muno no wega umenye atiriri mwaka uyu wothe ri gutire gatogo konekete gakiuma ithini cia Mumias koguo ri ke adukoe ndaciuna rukomo kimenyi ni akumenya ndikwenda kumatetera andu aya akuria Kemsa no Kebs sorry Kebs ni undu nigukiri na mangi ma Kemsa andu a Kebs ni marikitie na magathurima cukari na makauga ti mwega na makaruta ndumiriri yao makauga cukari ucio ti mwega na koguo manengeraga andu magwitwo KRA nigetha KRA mamenye uria magwika naguo ni kwandikirwo marwa no cora wiho makiuga makwenda cukari ucio tondu no woneka ti mwega ri utuike wa go convert utuike ithano kana kindu ta kiu na hindi ria gwakiandikirwo marwa na gwituika cukari ni mani uthio nengerwo andu aria maguthondeka ithano na umenye ithano ni product imwe cithondekaga njohi na riu ni urona njohi ni ratuika ni ongererekete muno na gugaikorwo na maundu ta macio andu aria mathondekaga njohi bururi uyu ni moikaine hau ti hondetwe ri gukorwo andu aya makiuga moko mao ni matheru ri kihumo ri hari no ndu mwe menyete thirikari ni ri ndimathia cikoragwo kuo no gwe ndamathia cikoragwo kuo no gwikike kiundu thirikari department yaku utakumenya na ringi we niwe munene handu hau niki tondu anene amwe makoragwo thirikari-ini mageraga guoko no magerie gioko gikoragwo hona thutha ona rimwe makandika marwa na marwa macio ni magwikirwo signature yaku we otoi riu ndirakwira ndeto nie nyonete ta riu ona andu aya moraigwo makirutwo thirikari-ini ri ta riu mundu agwitwo director kana board member ri wa parastatal ri agirirwo kubutwo wira kana kwandikwo wira ni minister no ni ukuona minister andu acio marandikwo na magabutwo minister uria we department yo atoi ni uguo ndakwira ni hari gioko kigeraga na hau thutha gigeka maundu no warora gazette notice ri ukuona ni minister fulani ritwa ria kerere hau na riu ndeto ici ni tukwenda tukeranaga uria kuhana nigetha andu itu makamenyaga maundu maria makoragwo magithi na mbere na thirikari tondu thirikari ni yao koguo gukorwo ati ni kuri andu marafutirwo Kebs ona gwiciria nwirega kuona gukinegenwo na raia riu ni rathie kimenyaga he PS wirega gubutwo wira na kuria gwathukite maundu ti department yake
koguo wahota kuona rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo thirikari-inĩ magũagĩrwo nĩ kĩũndũ o matoĩ kana moko mao me matheru. Na hau niho thirikari ĩhĩtagia tondũ hĩndĩ ĩrĩa manyita andũ, kũngĩkĩka scandal manyite andũ 50 rĩ, makoragwo makĩgeria gwĩka kĩndũ gĩtagwo phishing. Kwaiya andũ acio maranyitwo 50 rĩ, nĩ moĩ nĩ andũ erĩ mena mahĩtia, no marenda andũ 50 nĩgetha attention kana kũ-divide attention ithi kũndũ kũingĩ, no ũndũ ũcio ndwagĩrĩire. Thirikari no wega ĩkorwo ĩgĩka tondũ nĩ mamenyaga, no rĩu makĩgeragia makongereria andũ aingĩ ndeto cikorĩra itherũ-inĩ. Nĩ ũru mũno makĩgũithia mũndũ mũrigo mũndũ ũtararĩ thĩinĩ wa mahĩtia-inĩ oro mothe, na ndeto ĩno ĩgiĩ KEBS na KRA nĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthuthurio na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Tukĩrĩrwo hau hena riboti karatathi ka namba ĩmwe ũgĩthiĩ harĩa rũgongo biũ nĩ ũkuona ndeto ĩkuona ta ĩtarĩ nene, no ngĩmĩona yapĩte karatathi ka mbere nĩ kuga no ndeto ĩna bata mũno makĩria, atĩ government too broke to pay NHIF. Oyo nĩ Nakumincha team minister wa kũrĩa kwa health. Araugire thirikari nĩ haru mũno makĩria nĩkĩo nginya ũhoro wĩgiĩ NHIF ndũrahoteka gũkorwo ikĩrĩhwo. Nĩ karatathi ka namba 7 ndeto ĩno ũgĩthiĩ na mbere nĩ ũkũmĩona atĩ Kenyans to dig deeper thĩinĩ wa mĩhuko yao nĩgetha makorwo makĩrũgamĩrĩra kwĩrĩhĩra ũgima wa mwĩrĩ. Thutha wa mũndũ gwĩtwo minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumincha gũkorwo akĩhithũria atĩ thirikari nĩ haru ndĩrĩ ona kĩ. Na nikio ndirahota gukorwo ikinengerana nginya mbeca cia NHIF, na uguo miturire gathie na mbere na gukirituhira a Kenya aria no marihaga mbeca ici, na ona gutukana kumitanira kiuga ati ni ikirite ni akuriwa kiandia na president iguru rigi ndeto ino na akimwira ati sector ya ũgima wa mwĩrĩ ni agirwo gukorwo igikirirwo na njira nene muno makiria, na ni ndeto ire araugire ati ni gukorwo agikimemurika aturerwa atiriri. Kenya, gicunjĩ kĩa 80 of Kenyans depend on the national insurer to pay for their health services. Rĩu nĩ kuga gicunjĩ kĩa 80 kĩa Kenya marĩ hatĩka-inĩ nene mũno makĩria. Mũrimũ ndũhũraga hoti ũgĩũka, na rĩu ndeto cianakinya haha nĩ ũkuona ti gũtheke, na kahĩndĩ rĩu nĩ gakũmerũka tondũ kũngĩkinya atĩ NHIF ĩtũire ĩrĩhagwo na nĩ ikoragwo na mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno niĩ nawe marĩhaga NHIF. Rĩu niĩ ndĩratũire ndĩhaga no hĩndĩ ndĩrahũthĩrire thutha wa mĩaka kĩndũ ta 10 ndirĩ ndarwara rĩngĩ na ndirĩ ndahũthĩra NHIF. Na koguo kĩgĩna kĩrĩa ndĩrarutaga nĩ gĩteithagia mũkenya ũngĩ handũ hangĩ tondũ nĩ insurance. No hĩndĩ ĩrĩa ũkuona mbeca icio nĩ ciatuĩka misappropriated tondũ kĩrĩa ciĩkire mbeca cia NHIF cioirwo cigĩtwarwo maũndũ mangĩ matarĩ ma bata. Hĩndĩ ĩrĩa ũkuona akũrũ aitũ magĩthiĩ thibitarĩ ta rĩu na maũndũ macio mekuo mũno icagi-inĩ, nĩ ũkuona rĩu na andũ matirĩ na mbeca ti ta rĩrĩa atĩ maragĩthiaga mũndũ nĩ akwĩria nĩ agũthiĩ thibitarĩ. Andũ arĩa makoragwo Nairobi ĩno marĩhagĩra akũrũ ao thibitarĩ kũrĩa gĩcagi-rĩ, ũrĩhaga thibitarĩ ũkamenya mweri ũcio wothe rĩ mũciari waku ĩ covered. Koguo ona ũngĩkorwo wĩ haha na wĩ wĩra na wĩ busy rĩ, nĩ ũramenya ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũngĩhanĩka nĩ mũciari arware, no nĩ akũhota kũrigitwo mũira ũkinyĩte kũrehe matunda tondũ nĩ agũthiĩ thibitarĩ na arigitwo. Rĩu marathiĩ thibitarĩ na rĩngĩ thimũ cia andũ nĩ cihorire, agatinda akĩhũra thimũ na amwe nĩ acukari na pressure. Koguo maũndũ magathiĩ na mbere gũthũka. Mbeca icio tũno kabameano nĩ thirikari ĩno ĩkuo nĩ ĩrĩ kuo nĩ atĩ tondũ mbeca ici angĩkorwo nĩ ndutaga mbeca cia NHIF rĩ, ndĩgĩrwo gũkorwo ngĩthiĩ thibitarĩ na kandi NHIF ngĩarwo ndĩgũkorwo ĩkĩndũgamĩrĩra kana ngabindwo gũkorwo ngĩcoka mũhuko atĩ thirikari nĩ haru. Mbeca ici no cio ũgĩkora cioete. Kĩndũ kĩmwe ngwenda ũmenye rĩ, na ndĩrakwĩra rĩu he maũndũ njũhĩgĩte, gũtirĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩ kuo na thirikari ĩrĩa ĩkuo. Thirikari nĩ ĩmwe kuma twaheirwo wĩyathi nginya ndiũĩ harĩa tũgakinya. Kĩndũ gĩcenjagia no leadership. No rĩu tondũ no orie kĩũria kĩu rĩ, between thirikari ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na ĩrĩa ĩratongorio nĩ William Samoei Ruto rĩ, nĩ ndĩreciria rĩu nĩ rita rĩa mbere tũgũkorwo tũkĩigua thirikari ĩrĩa yarĩ kuo na thirikari ĩrĩa ĩkuo. Nĩkĩ? Tondũ thirikari nĩ ndakwĩra ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ perpetual, nĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere, nĩ ta kĩgũrũ kĩa round. Kĩndũ gĩcenjagia no leadership harĩa igũrũ, na gũkorwo atĩ rĩu thirikari ĩno ĩratongorio nĩ William Samoei Ruto marenda kũruta andũ othe marakorire thirikari-inĩ mekĩre andũ erũ. Hau niho maũndũ magũthiĩ na mbere na gũthũkĩra, na hau niho rĩu tugaga mwengo nĩ wahĩngĩcana nakĩ na rigito, tondũ
thirikari onokorwo nĩ ĩrĩa ĩrarĩ kuo kana nĩ ĩrĩa yatongoragio nĩ arĩa marĩ kuo rĩ, mũndũ ũrĩa wahũthĩrire mbeca kana ũrĩa ũhũthĩrĩte mbeca cia mũingĩ ũru rĩ, arĩ o gũkũ bũrũri ũyũ. Na department kana andũ arĩa moire mbeca cigĩtwarwo handũ hana rĩ, marĩ o bũrũri ũyũ na no andũ marĩ thirikari-inĩ. No wega kũmenya atĩrĩrĩ, maũndũ maya ũrona maingĩ rĩ, mahanĩkĩte mĩeri 6 mĩthiru. Nĩ hĩndĩ rĩu maũndũ mareka atĩa? Maranjĩrĩria gũkorwo makĩyumĩria. Kwoguo ti wega na ti kĩhoto atĩ mbeca cigĩtwo kĩgĩna gĩa gũikia mathibitarĩ. Na ũmenye ona mathibitarĩ nĩ metagĩrĩra to moyaga magagũthondeka, metereire makarĩhwo. Kwoguo nĩ kuonania gwa kahinda matikoretwo makĩrĩhia na makĩrĩhwo mĩeri ĩigana ũna, na nĩkĩo maracokithia arwaru. Na rĩu nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mena mathirĩ, kwĩna mathirĩ manene na kĩgĩna kĩa NHIF nĩ kĩharu, gũtirĩ mbeca icio ithiĩte kũ? Mbeca icio kĩrĩa ciekire rĩ, cioirwo cigĩthi cikĩrutithio maũndũ mangĩ matarĩ na bata. Mawĩta maũndũ ta marĩkũ? Tondũ twathikire tũrĩ kauti gũtirĩ na mbeca, thukuru nĩ hĩndĩ iraheirwo mbio iti irahe gĩcunjĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ maũndũ marĩkũ macio hihi magĩkorwo mekirwo na mbeca ici? Maũndũ nĩ mekirwo, na tondũ niĩ ndirĩ haha kũhuicwo bro rĩ, ndweterere gweterera no ngari kũindaina, nĩ mũgũkorwo mũkĩigua. Tondũ wa mbere rĩ, nĩ gũtuĩkĩte gũkĩrwo na nĩke ngwĩre, hiti ĩngĩenda kũrĩa mwana rĩ wayo na ndĩrĩ yarĩa mwana, anjagia kuga aranungata kĩ? Tambũri. Hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrĩria kũigua tũmĩario tũtũ twaragio kana gũtuĩkaga atĩ twakorire gũtarĩ, rĩu rĩ nĩ gũgwĩkĩra meciria-inĩ maku nĩgetha mũmenye gũtirĩ. No thirikari rĩ, nĩke ngwĩre kĩhumo, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩenda ũtuĩke kana ũthiĩ na mbere ũgakinya gũtungata thirikari. Gũtirĩ handũ ũgatuĩka president kana minister wa kĩgĩna wahĩtithio ũtwarwo handũ hena banka kana kĩrumu kĩnene ũhingũrĩrwo wĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu ici nĩcio mbeca cia thirikari na ici nĩcio matiga arĩa marakĩrĩ kuo. Mbeca cirogotagwo o mũthenya, ona NHIF mbeca ciĩkĩragwo o mũthenya kana o mweri, na kaingĩ nĩ ũkuona andũ nĩ kĩndũ mweri 5 nĩrĩo andũ makoragwo maki-update NHIF. Kwoguo mbeca ciũkaga o mũthenya na thirikari ĩspendaga mbeca o mũthenya. Kwoguo nĩ ũkuona rĩngĩ ta bilioni iria cioka ũmũthĩ rĩ, cigũthiĩ mwena wa gĩthomo kana thibitarĩ. Mbeca cirogotagwo o mũthenya na cihũthĩragwo o mũthenya. Kwoguo okorwo nĩ ciũrĩte rĩ, no icio cia o mũthenya ũcio kana mĩeri ĩrĩa ĩrĩ kuo, tondũ mbeca nĩ cikoragwo cikĩrogotwo. Mwĩroreri icio ciakinya hau nawe tatua cira wĩtuĩre, na no ũnyandĩkĩre nĩgetha ũnjĩre nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere. No igua gũtirĩ na mbeca kũrĩa kwa NHIF, na no tũrakĩongereirwo ngarũ nĩ 2.7 something iria tũrĩkĩrutaga oro mwe. Okay, atigĩrĩ na thĩna tũkwarĩcio makĩria. Reke tũcoke kana tũthikana namba ĩmwe, nĩ tondũ boarding schools rĩu nĩ ciahota gũkorwo igĩgĩthira. Rĩu tũtirakĩrũga ikereka rĩrĩa maũndũ ma CBC nĩho tũkoretwo tũkĩrĩrwo mũtaratara-inĩ ũcio, na task force ĩrĩa yakorirwo kĩhokerwo gũkorwo ikinyabara ũrĩa mĩhang'o ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtwarithio ĩgiĩ mathukuru, rĩu nĩ heanĩte mendekithia mayo kũrĩa ĩrenda president akorwo rĩu agĩcenjia kana agĩtua primary ciothe na secondary ikorwo ciĩ cia day schools. Rĩu na gũkorwo makĩnyihanyihĩria kĩndũ gĩgwĩtwo TSC mahinya mayo. Kana tũthikana namba inya, ndeto ĩno nĩ tambũkĩtio na njĩra ndaya mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ mendekithia maya ma task force ĩno, na ĩrĩa rĩu ĩrakĩendekithia atĩ gũkorwo gũkĩninwo thukuru ciothe cia boarding schools na TSC ĩkorwo ĩkĩnyihanyihĩrio mahinya, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na gatiba, nĩ tondũ kũringana na gatiba ya bũrũri article 237 hau ĩmwe tũrerwo atĩ nĩyo ĩkĩnengerete TSC mahinya marĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩrĩ namo. Ũndũ ũmwe nĩ ũhoro wĩgiĩ kwandĩka andũ mawĩra, ũhoro wĩgiĩ kũmatwara kũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ, kũmahũra tũranjiba, mĩtugo o ũndũ ũmwe na nginya gũkorwo magĩtaminĩtwo. Katiba ya Kenya nĩ ĩkoragwo ĩrĩ supreme. Kwoguo matua mothe marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtua ta bũrũri-rĩ, tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtua matua maraendecana kana maratwarana na ũrĩa katiba itũ ĩugĩte na ĩgetĩkĩria. Na katiba nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ bible ya gũtongoria bũrũri, na kwoguo no wega maendekithia mamwe nĩ ũkuona nĩ maratwarana, no nĩ ũkuona maendekithia mamwe marageria kũhinyĩrĩria kana gũtunya TSC mahinya mamwe, na tũtiũĩ mahinya macio maratunywo matwarwo kũ. Tondũ ũngĩkĩruta function imwe haha rĩ, no nginya hakorwo harĩ ũracitwara. Ĩmwe tũrwo thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo. Na ciatwarwo thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo nĩ ngwendaga ũgwete, ciatwarwo thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo rĩ, ona ndũngĩakĩgweta ũngĩuga ciratwarwo thĩinĩ wa executive.
na executive nĩ guoko gwa president. Koguo hĩndĩ ĩrĩa president auga atĩ arimũ makwandĩkwo, ndũĩ no akĩdecide arimũ makwandĩkwo kuma gĩcigo kĩna na gĩcigo kĩna na gĩtirĩ na ũnyihanyihu wa arimũ. Koguo nĩ ũkuona hau no hakorwo na conflict of interest. Ngwĩciria no wega TSC na honge ciothe iria cihetwo mahinya ma kĩkatiba cireko cirute mawĩra macio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa powers ciothe ciatwarwo thĩinĩ wa executive, tondũ minister akĩrĩ kũrĩ executive, nĩ hagũkorwo na kĩndũ gĩtagwo anake, ati kĩndũ kĩega. No wega mendekithia mamwe na kwanja gĩthomo gĩkĩ kĩa CBC nĩ gĩkwenda kĩrorwo, no nĩ tũkwenda tũkinye matua mamwe tũratua ta bũrũri kahora. Na ũndũ wa bata kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, twĩna maũndũ more burning issues than maũndũ mamwe marĩa rĩu tũrakorwo tũkĩarĩrĩria kana gũte mathaa na mbeca cia bũrũri tũkĩgeria kwarĩrĩria maũndũ ta macio. Thank you. Nĩ ndeto ũgũthiĩ na mbere na gwĩtambũrũkĩria karatathi kana namba cio nĩ namba cigana karatathi ĩrĩa tũhiũke thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Kamwe karatathi ka namba 4 karĩtie maũndũ macio megemainie na mendekithia ma tax force ĩyo. Tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation tondũ ndĩrona mahinda makwa nĩ kũinama marakĩinama, na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ anengeranĩte maũndũ 10 marĩa arenda President William Ruto akorwo agĩkĩmahithia, na agakiuga atĩrĩrĩ atĩ opposition leader Raila Odinga nĩ ahofete President William Ruto maũndũ 10 marĩa mangĩmũteithĩrĩria hau ũhoro wĩgiĩ gũthondeka economy ya bũrũri ũyũ ategũthing'ĩrĩria andũ kana atekũigĩrĩra andũ kana Kenya mũrigo wa magoti. Odinga roiga atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩtige gũkorwo ĩkĩruta mawĩra marĩa mararutwo nĩ thirikari cia matũra, duplication of county roles and responsibilities, na ĩkorwo ĩkĩhũra na ũhoro wĩgiĩ wastage thĩinĩ wa thirikari kana thĩinĩ wa executive, na gũkorwo ĩkĩcira kana gũthinga mahoro marĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo igĩkĩũrĩra, na akoiga subsidy nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcokio. Kĩndũ gĩtagwo wastage thĩinĩ wa thirikari rĩ, in fact gũtirĩ kũndũ mbeca ciũragĩra. Rĩu ona tũtige corruption nĩ mani ĩkoragwo kuo thĩinĩ wa thirikari, no andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari mamenya nĩ marahĩtwo na corruption rĩ, mathire kĩndũ gĩtagwo wastage. Wastage nĩ kuga atĩrĩrĩ, handũ ha board ĩcemanie boardroom ya parastatal kũrĩa ĩrĩ rĩ, marenda macemanie Naivasha kana Mombasa, na nĩ kuga nĩ makũrĩhwo mileage, marĩhwo mbeca cia gũthiĩ kũrara. Andũ a thirikari marĩhagwo ũngĩkoma taũni ĩrĩa ĩtarĩ yanyu no nginya ũrĩhwo mbeca. Neyo nĩyo wastage. Ũmenye rĩu ndũngiuga nĩ corruption tondũ nĩ gĩtĩkĩrĩtio maũndũ metagwo per diems. No korwo thirikari yahota gũkorwo ĩgĩcut wastage ũrĩa tũrekire kũrĩa thĩinĩ wa KNTC, tũngĩruta bũrũri ũyũ harĩa ũrĩ maũndũ megiĩ development kuma 1 to 3. O ta ũrĩa ngwĩrire mbeca ciraumire 600 million to 2.3 billion. O gũtinia kĩndũ gĩtagwo wastage na kwaga gũkorwo na maũndũ matararehe. Na ngwĩciria maũndũ macio mangĩrorwo across board thĩinĩ wa parastatal ciothe na MDAs iria tũkiugaga nĩ ministry departments and agencies, bũrũri ũyũ no ũkorwo ũgĩthiĩ handũ hanene mũno. Gũtirĩ kĩama kĩngĩ bũrũri ũyũ ũrabatara, ona gũtirĩ mbeca ingĩ tũrabatara kũrogota. Mbeca iria tũrogotaga is more than enough. Nĩ mamũrĩke icio na maihũthĩra kwagĩrĩire. Nĩ riboti ingĩ ndĩrenda kũmũrĩka tondũ ndĩrona ndagĩka ingĩ ndĩ nacio na nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria. Nĩ tondũ wega mũndũ akĩoha harĩa amenye ũrĩa arĩkĩina. Nĩ tondũ o kĩratathi kau ka Daily Nation nĩ hau kĩanda hanini tũrerwo ũhoro wĩgiĩ ex State House official in 413 million child support fund. Haha ena mũirĩtu ndikwenda gũkĩmwĩta mũhiki, ena ciana ithatũ, ũguo nĩ ta mũtumi, nĩ mũtuni agĩkangĩtie tũmatukũ, na hena mũndũ atwarĩte igoti-inĩ akĩenda amũnengere ciringi mirioni 413 cia kũrera ciana. Roiga atĩ nĩ atiganĩirie ciana ciake, na mbeca ici hena breakdown iheanĩtwo, tũgakĩrwo 600,000 rĩ, icio per month cia indo ta irio, indo iria ikĩhũthĩkaga gũkĩrora ciana icio ithatũ, indo ta irio, toiletries, personal effect and grooming
for 3 minors koguo tumwana kana tindire tumena ne ciana itakinye mĩaka 18 minors ngiri magana 555 na 555 jamina cigaite ati ni cia rent ni nyumba has been reviewed upward nyumba ira ya baterete 250 ni cia maundu ta mai cooking gas thitima na kilota generator maguta icio ni ngiri magana 250 na turerwa tirire monthly entertainment per child ni ngiri magana 3 icio ni gikene na turerwa hena milioni 1 hari o mwana o mwaka cia birthday milioni 1 cia birthday hari mwana koguo mwaka milioni 3 uguo hari ciana 3 ni ndire no ndunguga no njuririe mundu umwe ni mbogo mundu umwe ni mbogo bilioni magana bada no wega mundu gutuika responsible na ndiraria ndeto nduire ndarikia no riurie kai muture ni ona ile tumagikigwa mariteagwo magetia mbeca ta icio na ugikia gute mundu niki ona wi muire ture ugithe to kiende muhitanie na mundu na ni uru no ndirenda gutenderia ndeto ici uramenya no ndirenda gutenderia uramenya no ndikwenda gutenderia ndeto icio tondu anaruo nari ana rumenya anani ni mundu akorora mwana neo twitaga iretu nyumba na kana nas mundu trained ari arandikirwo 163 ta ndagitari wa county o mweri housekeeper 48,000 he mweri chef 77,000 ona mutumia no igwa no irresponsible ikonda ngirugira ciana no andikire chef ona kende irresponsible ni kuri atumia na niega nike tutigane na ndeto icio ni tuhingira tuthira matari ni thayo mwiroreri wakwa na no wega tumenye tutikagayukanio mbogo ititwaranaga ni kwendana waciona cigithio guti kwendana no ni kumenya ci hamwe no ciitirio gwati na kuguo no wega nyumba itu na njeririe deputy president Rigathi wa Gachagua to no wega kumwira to ni kuri ringi ndaragikinyirwo ni ndeto ici ruriri rwagayukanio wigite-ini na niwe ina gitikiria kinene muno kuguo no wega urore maundu macio umenye ni urakungio warahe maundu marekika na kuguo rungu ne handu marafutwo wira na andu marafutwo wira na andu aria marafutwo wira na no wega kuga uguo ni andu a rugongo ruru rwitu tondu ni ndirari kuona ni nyonete kuguo ndiraria ndeto itoi ndiraria ndeto nduire gikuyu kirafutwo andu 5 magacokerio umwe na ndeto icio cirekika no wega deputy president Rigathi wa Gachagua ukorwo kirora na ndukahenio tondu icio nicio ndeto iria cire kuo na maundu maya tondu Uhuru wa Kenyatta ari okuo na niagire kuigwa mugambo wa ground kuguo no wega ona ground ithikiririo rucio tugakorwo kuria Nyahururu ngithi ku celebrate birthday kana miaka mingi muno makiria ya 100 coco witu ararora miaka 100 ria 20 etagwo wa Jamaica na riu rucio ni tugagikorwo hau tukiria ngwaci na nduma ni wega muno makiria beni na athie na mbere na kuitirwo ni mwathani andu agicaikia maina kuria ukweri tugagikorwo ku rucio no kwigangara no ndia na mahoya macenjetie bathiri ya mwana ni milioni 1 acucu ngiciria budget iria thank you ego Kameme hano hau niho tugukorwo tugitirihira cigie NJUKI MUHUNGA IRUA na nigetha tukorwo tugiikiria tukena kayukaru riri na nigetha tukorwo tugithie na mbere na gukimenya ure bũrũri athie na mbere na gukigariura county imwe ni higite mirango ni tukorwo tugicira na MCAs niki kiraria kiria kingi DJ ari hana nonsense gutire kundu mathiete turacoka tugathie kurayo Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB.